Woyani wa arutwo a grade 10 ugithiaga na mbere, mathukuru maingi makiria ma muingi matiri na irathi cia kuigana, thirikari ikiurio kunyitirira mathukuru maya. Thukuru-ini wa kibururi wa iritu wa Gatero kaunti-ini ya Laikipia, urugamiriri wa thukuru uyu ugite uricemba kwamukira makiria ma arutwo 630 eru aria maraingira grade 10. Turi na ciari ingi muno haha nja ndirona makirite 300 riu na nitwiharirie kumoya mari othe na nituri na arutani ya kuigana ona capacity even as far as the classes na domu na kwogu nitwiharirie kumoya na tutuika wa kumateithiriria in implementing the first cohort of CBC. Tukwenda kuhoya thirikari igatumaga capitation tene nigetho na mibango iyo yothe irabangwo ikahotekeka gukinyanira. Tutikuga matitumaga, ni matumaga, no ni tukuhoya ati magatuma tene riria cukuru ciana igucoka cukuru undu ucio gakorwo wikikite nigetha mwene na munene wa cukuru na board of management makahota kuruta wira. No ona gukiri uguo, murugamiriri wa thukuru uyu Dagitari Tabitha Mwaniki augite mari na unyihu wa irathi cia computer ona thengi ya thukuru uyu gukorwo uri umwe wa iria ibatie gukorwo igithomithia mathomo ma science. Taguria turamenyo wega ati ciana icio nirabatara more facilities. Ningienda kuhoya andu othe mangihota kunyitanira ni undu, especially now we have IT which is going to be a compulsory subject. Gukorwo no tuone resources cia ku expand the IT or rather the computer facilities. At least we are able to have either a hub, that's a computer hub with many facilities, we can be able to accommodate more students. Mararehe ciana kundu mekurorwo mathomithio githomo kia marua, mathomithio mitugo ona miikarire, tondu kuri na arutani mena uigiririki wa kuruta ucio. Ciana ni irenda technology na technology yo matingihota kumiruta kundu kungi tiga makirwo computer hub ta icio nigetha gukorwo kwina facilities cia ciana guthoma uhoro wa computers makorwo mari updated with the digital world, nigetha mahote gukorwo ona mauma na kuuja makahota gwiteithia na magateithia andu aria angi. Kahinda-ini rio kau, arutwo na arutani a thukuru uyu no makunguire na gukenerera maumirira mega maria marandikithirio ni arutwo aria marekire kigeranio gia KCSE mwaka muhituku. Thukuru uyu ni urahotire kwandikithia miniscore ya 8.5 iguru ria miniscore ya 7.15 iria mandikithirie mwaka-ini wa 2024. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.